Rirani igongona ria gutinia kienderia wa Njohi wa Gwandarũ na ũrĩa nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa arimũ gĩa KUPPET rũhonge rwa Naikuru, harĩa athuri aya maroire mweke ũyũ kuha mbeũ njĩthĩ kwaya gũtiganĩria ũndũire wao. Igongona rĩa gũtinia kĩende rĩkoragwo rĩrĩ gatũrũ ka ũhiki wa Mũgĩkũyũ, na haha arĩa marĩ hiko-inĩ marorio gũtia hiko ciao o ũndũ ũmwe na endwa ao. Nyonete njĩke ngurario tondũ nĩ ndĩkĩtie kũgũra mũirĩtu ũrĩa ngoragwo nake, mũtumia wakwa, na tũikaranĩtie nake mĩaka 16, koguo tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ, na twendanĩte na tũmenyereire mũciĩ, no ngurario ĩno ndĩronire nĩ ĩbata mũno nĩgetha tũnyitithanie mũno. Mwĩtĩkĩre tũcoke mũtugo-inĩ witũ, tũthomithie ciana citũ na tũmahe mũtugo wa gũikara mena njĩra njega. Kũringana na athuri aya, ngero iria ikoretwo ikĩhanĩka mĩciĩ-inĩ kuma itũri ngũrani no cithemwo angĩkorwo andũ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ megũthingatithia ũndũire wao. Nĩ maũndũ maingĩ mũgũthiĩ through nĩ kĩhiko-inĩ kĩu kĩanyu, koguo andũ nĩ mekwenda wana wahikania ũkariganĩrwo nĩ ahiki aya angĩ mena gũkũ nja, tondũ ũcio waku nĩwe wagĩrĩire kũmenyerera nginya ndagĩka ya mũico, na andũ mekwenda mende andũ wao. He bata wa gũkorwo twĩna mũtugo witũ, tondũ ũmũthĩ andũ aitũ nĩ moreire njohi-inĩ, makorera maũndũ-inĩ mangĩ, na hĩndĩ ya tene rĩrĩa Gĩkũyũ kĩarĩ bata, gũtirĩ mwanake wanyua njohi atatonyetio ndundu nĩ athuri na akonio njohi ũrĩa nyuagwo. Makĩria athuri aya nĩ meranĩire gũthingatithia mbara ya kũhĩtana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia iria marauga nĩ ithahĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.